Ihinda rĩrĩ nĩ tũratara hathara ya mbeca nyingĩ nĩ ũndũ macini iria tũrahũthagĩra gũthondeka mĩtĩ ĩno ya kũhangĩra ihato, kũhangĩra moppers na indo ingĩ tũthondekaga, macini icio nĩ cirahĩire cirathira, ona stock ĩrĩa tũrarĩ nayo nĩ ĩrahĩire ĩrathira. Ũguo rĩu wa mbere tũngiuga cokie ngatho tondũ hatirĩ mũndũ ũrakĩumire. Rĩu no tũhoe thirikari na mũndũ wa wendi mwega ateithĩrĩrie andũ aya tondũ matigirwo ũguo. Okorwo nĩ ta maigua indo ciake gũitĩte ũmũthĩ na ciĩire ciathira. Kĩrĩa ingĩũria nĩ barabara ĩno ya Outer nĩ yagĩire thĩna tondũ ndĩekĩrirwo access road ya kũingĩra light industry. Koguo ũhoro nĩ ũkoretwo na thĩna tondũ ona ngari nyingĩ cioka na ingĩhũthĩra mapu nĩ ũraga tondũ hatirĩ na bara ya kũingĩra. Koguo ĩno nĩ ingĩenda Kenha na kana thirikari yothe mambe mamĩcirie na mamĩoe na njĩra nditũ nĩgetha andũ aya a gũkũ tondũ gũkũ kĩrĩa kĩrĩ kuo nĩ industry nyingĩ mũno na nĩ marĩhaga igoti. Koguo nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo na nĩgetha thĩna ta ũyũ ũngiumĩra matikagĩe thĩna. Ndenda kwĩra andũ a light industry rĩu nĩ tũkũhingũra bara ĩrĩa ya harĩa kĩanda, andũ hawkers makoragwo mahingĩte bara hau makaiga ibanda bara-inĩ, na ũrĩa tũĩ light industry nĩ area ya biacara. Rĩrĩa tũhingĩte bara ĩyo nĩ tũra risk maica ma andũ a gũkũ light industry tondũ ta rĩu mũthenya kũngĩhĩa ngari cia mwaki citingĩhota kũingĩra gũkũ tondũ nĩ hĩndĩ ngari ũrĩa mũrona gũkũ nĩ hĩndĩ cirehete mĩrigo na bara ĩrĩa ĩngĩ tũngĩhũthĩra hawkers nĩ mahingĩte hau.